Mĩitũ ĩyo no ĩrekwo kũiya indo itiganĩte arĩ nĩ hamwe na indo cia thitima kuma kũrĩ nduka icio cia M-Pesa. Amwe ene biacara icio nĩ matarĩirie gĩcanjama kĩu kĩrĩa kĩramatigire na kĩmako. Nĩ mahotire kũiya ciringi 100,000 na ũrĩa ingĩhota kwĩra thigari nĩ makorwo na operation hwaĩ-inĩ matige tu gũcurikana maũndũ ma njohi. Njikarĩte haha wĩra-inĩ rĩ, ndĩrona mũndũ mwerũ oka haha speaker-inĩ, aroka araingĩra nginya haha, aroka aranjĩra nipe mũcinga wĩha ũguo anjĩka ũũ kana ngũmũnengera mbia. Aingĩra thĩiniĩ rĩ, twĩ haha agĩtia mbia rĩ, nĩguo tũronire ũngĩ harĩa mũrango-inĩ ena G3 kĩmũcinga gĩkĩ kĩnene haha ũguo aragĩkaga ũũ kana twaikara tũkwenda gwĩtĩka nĩ kĩama. Rĩu tũikarĩte haha rĩ, nĩguo ũyũ aroririe mbia ciĩha. Ũrĩa mũirĩtu ũrĩa tũkoragwo nake wa M-Pesa araruta ithandũkũ rĩothe rĩa mbia, ararĩigĩrĩra hau igũrũ. Ũrĩa ararĩ na G3 rĩ, nĩwe ũrokire kuoya mbia icio, aroyaga ũguo akoya ũguo agĩikagia mũhuko. Nĩguo maroya tũthimũ tũigana ũna haha me harĩa rĩ, nĩguo marokire. Ũyũ aracokia mũcinga wake haha, no ũrĩa arathondeka kĩgoti wega kĩu kĩa G3 marathi mararũgama haha ta second 30 magĩtũragia kana nĩ tũkuga mbu. Rĩrĩa tũraugire tũtikuga mbu rĩ, marauma kahora matũra tũgeri tũmabuate maragere no ya Limuru marora. Ũici ũcio wa nduka cia M-Pesa kũratuĩka ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mwena wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ene biacara mwena ũcio na hahũ. Nduka ciaiyĩtwo Limuru rĩ, gũkaiywo Kwambĩra, gũkaiywo Limuru, gũkaiywo Thoko, gũkaiywo Stage. Mbia iria magĩkorwo maiyĩte na thimũ na andũ tondũ nĩ maraiya mũno andũ acio. Nĩ maraiya na mena confidence ĩngĩ njũru mũno. Andũ acio matingĩaga gũkorwo nĩ maiyĩte milioni 1 Limuru. Ũguo mathiĩte ũguo in a period of 3 months nĩ maraiya mũno. Nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ magitĩra ene biacara, makiuga kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo magĩtwarithia biacara ciao na mbere matekwĩhũga. Nĩ ngũria mũnene wa borithi ũrĩa agerie ũrĩa egũkorwo agĩũkĩria ũhoro wa patrol nĩgetha ahũria biacara aitũ makorwo makĩgitĩrwo na biacara citũ. Na nĩ ũhoro wake tondũ Limuru nĩ cikoretwo na ihinda rĩega andũ makĩhũra biacara gũtarĩ na ũkora, no rĩu nĩ kũronania nĩ kũrokĩra ũkora. Ũrũgamĩrĩri wa sub county ya Limuru nĩ ũrĩtie onjoria acio kũnyitanĩra na abitha a borithi na njĩra ya kũmahe ũhoro ũngĩteithĩrĩria kũnina ciĩko icio cia ũici. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.